Mufago wa President William Ruto wa kurekereria kuba thirikari yake riu niwehereirio muhinga ni igoti ria uruti wa wira thutha wa Mucirithania Monica Mbaru kweheria riathani ria igoti riria riragiragiriria President kwa murare megutungata iturwa-ini cia CAS. Mucirithania ũyũ augĩte atĩ kamiti ya utungata wa mũingĩ PSC niyarumiriire mitaratara ĩrĩa ĩbatiĩ ya kĩwatho ĩkĩũmba gĩturwa gĩkĩ na rĩu kũhingũra mweke wa PSC kwamũkĩra mahoya marĩa mangĩenda kwamũrwo kũihũria mathenya ma CAS thĩinĩ wa ministry itiganite. Cira wa kuregana na iturwa cia CAS wahandĩtwo igoti-inĩ nĩ ngwatanĩro ya mawakiri LSK ĩkiuga atĩ mũingĩ ndwakuruhanirio na njĩra njega mbere ya gĩturwa gĩkĩ kĩũmbĩtwo na atĩ wabici cia CAS nĩ cingĩongereire mũrigo wa kĩmbeca kũrĩ thirikari na ũguo mweri wa 10 mwaka mũthiru igoti rĩkĩamba kũrũgamia kwamũrwo kwao nginyagia cira ũtuithanio. Ũndũ ũrĩa waumĩrire pia nĩ atĩ na nĩguo ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma atĩ President ena hinya wa kubanga thirikari yake particularly mwena wa executive. As long as there's a desire to defeat the provisions of the constitution, then one will always try and go around it, and I think that's what the Public Service Commission is doing. Giturwa gĩkĩ gĩa CAS kĩambĩrĩirio mwaka wa 2018 hĩndĩ ya ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta na muoroto wakĩo warĩ nĩ kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra wa a minister, ona gũtuĩka nĩ kĩonekanire arĩ kamweke ga President gũcokia guoko kũrĩ amwe a arũmĩrĩri ake arĩa magũire gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2017. Kĩrĩa gĩkũbatarĩkana makĩria thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu nĩ gũkorwo tũgĩka extensive kana kwaranĩria na stakeholders aingĩ oro ũrĩa kũngĩhotekeka nĩgetha o president wothe ũngĩkorwo akĩenda gũkorwo agĩcagũra CAS akorwo akĩonanĩrĩria bata wao, wega wao na gĩtũmi gĩa gũtũma mabatare gũkorwo marĩho. No ũteti mũhiũ nĩ wahũrirwo wĩgiĩ wagĩrĩru wa gĩturwa gĩkĩ kĩwatho na macũngĩrĩrio marĩ nĩ rĩrĩa igoti rĩnene mweri-inĩ wa kana mwaka mũthiru rĩathanire atĩ gĩturwa gĩkĩ kĩarĩ mũgarũ na watho cira-inĩ ũrĩa wahandĩtwo nĩ Okia Omtata ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩwe seneta wa Busia. No igoti rĩa gũcokia cira riko rĩgĩteyaniria rĩathanire igoti rĩnene na kũhe kamweke CAS gũthiĩ na mbere na gũtungata. Ngĩenda thirikari itari nene mũno na ũrĩa tũrongerera andũ a kũrĩhwo mĩcara noguo tũrongerera wage bill na noguo tũrongerera mũrigo kũrĩ andũ a Kenya. Ũguo no twende thirikari ĩno ĩrathondekwo ndĩkae kuongerera mũrigo tondũ already twĩna mũrigo mũnene mũno. Arĩkia kuoya matamu ma wathani, President Ruto nĩendekithirie gũthiĩ na mbere na wabici ya CAS wathani-inĩ wake, no ningĩ akĩũria PSC gũkuruhania mawoni ma mũingĩ mũtaratara-inĩ wa gwetha arĩa makwamũrwo. Na rĩu rĩathani rĩa ũmũthĩ rĩa igoti nĩ rĩkũhingũrĩra President kamweke ga gũkuruhania aingĩ arĩa makoretwo magĩtanya kũheo wĩra thirikari-inĩ ya Ruto. Angĩona umithio wao nĩ ũgũkorwo ũkĩongerera umithio wa kĩbũrũri makĩria nginyagia wa mbeca iria ikũhũthĩka kũma maintain ndĩreciria President ũrĩa wothe no akorwo akĩmacagũra. The desire to accommodate as many people within the national executive as possible, and that as a matter of principle is against the spirit of the constitution. Handũ-inĩ ha Kamiti TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.